Gĩtagwo Lucia Njeri wa Kĩmani wa Kuria. Na gũkũ nĩ Gĩtithia. Nĩ Aburandi gwĩtagwo nĩ Aburandi, gũkũ nĩ kwa Rari. Wathire kũme gũkũ Gĩtithia kwa nyina wa Mĩrĩ, ka nyina wa Kuria, andũ nĩguo manjũĩ. Na mũthuri wakwa etagwo David Kĩmani wa Kuria. Wathire kwokĩte gũkũ kwa wa Kuria, nĩ ũndũ wa mwanake wake wathire na ndarĩ acoka. Nena mĩaka 6 na mĩeri 3. Gũkũ nĩkuo tabarĩra ya Wathire kũ yũkĩte gwĩtĩka mbũ ya mũtumia ũyũ Lucia Njeri, ũrĩa mũriũ wake worire rĩu mĩaka 6 mĩthiru. Etagwo Kuria Simon Kĩmani. Ndiramwetha tondũ nĩ mwana wakwa. Na ndakuĩte kaya makuĩte Ngathika. Korwo nĩ akuĩte Ngathika-rĩ, ona korwo nĩ njiguĩte na kũu mathiĩ nĩ akuĩte-rĩ, ndingĩtindanĩra. Tagĩkorwo nĩ agĩkuĩ na thikari na thikaga andũ-rĩ. Ithe ndagĩkuĩ o kũrĩa agĩkuĩrĩire, atuĩka agĩkorwo nĩ akĩagire mwene agĩthikwo nĩ arĩa makĩmũthikire. Rĩu ndiramwetha tondũ ndirĩ ndamenya kana nĩ mũkuũ tondũ ndirĩ ndaigua riboti yake ya gũkua. Mũndũ ũkuĩte ndethagwo. Aumagarire atĩa na thutha ũcio gũcoka kũranwo nake? Mwana ũcio ndakoretwo na thĩna tondũ marehete me ciana nyingĩ. Na hatirĩ mwana ũrĩa warehe thĩna, na gũtirĩ mwana ũrĩa ima gũkũ mũciĩ atagĩkorwo hihi nĩ kĩbaro agĩthiĩte na agacoka. Rĩu mwana ũcio wakwa ithiĩ rĩake anjĩrire atĩ he mũthuri wa gũkũ Kĩhingo makaga nake nĩ bundi wa gwaka. Akĩnjĩra mami mũthuri ũcio anjĩra tũgacemania Nyambarĩ, tũthiĩ Busia tũgake kuo. Na mathire mweri wa 8 makĩceta rikani ũrĩkũ. Rĩu mathiĩ athi mweri wa 8 tũkĩaranĩria nake nginya Dithemba ĩno. Na akĩnjĩra nĩ agũka Dithemba. Twakwĩrĩria ngĩmũria no ũroka. Akĩnjĩra mami reke ndiroka tondũ mũndũ ũcio wakwa nĩ arathire Dubai na ndanatiga tũhe mũcara. Akĩndũmĩra gũkũ. Dithemba yathira, twambĩrĩria Januari, ndahũra thimũ ĩgĩtuĩka mũteja mpaka sasa. Rĩa mũthia twahũrire haha na hĩndĩ ithe twahũra ĩgatuĩka mũteja. Ndagĩka mũthia ahũra ĩkĩoywo nĩ mũirĩtu. Ndahũra ĩkĩoywo nĩ mũirĩtu. Mũirĩtu ũcio wakwa ndireta wĩra kĩanda. Nake akĩhũra ĩkĩoywo nĩ mũirĩtu. Rĩu nĩguo meranĩra atĩrĩrĩ na nĩo makĩrĩ ogĩ. Atĩ angĩkorwo thimũ ndarahũthĩra-rĩ, namba icio nĩcioyagwo ikaneyo ikaheo mũndũ ũngĩ. Niĩ twakinyanĩirie hau nginya rĩu tũtigua ona thimũ ona kĩ. Mũthenya ũrĩa my brother athire atigire atwĩra mathiĩ na mũndũ wĩtagwo Thuo na Kamunguna, acio nĩo mabuamani make. No rĩrĩa arĩkirie gũthiĩ nĩ athire na agĩtũhũrĩra thimũ ta mĩeri 3 agĩcoka agĩtuĩka mũteja. Tũgĩikara tũkiugaga thimũ nĩ ũraga na mũndũ nĩ acoka agetha namba akahũrĩra mũndũ. Tũgĩikara ũguo tũĩ no agatũhũrĩra thimũ tondũ nĩ akĩoĩ namba imwe na mũtwe. Tũikarangĩte thutha wa mĩaka 2 nĩguo twarania ainanga my brother nĩ athire kĩa biũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ ndokire gũkũ na ngĩra baba na baba akĩripota harĩa Hacibũ, akĩnjĩra nĩ aripota Hacibũ. Tũgĩikara rĩu twetereire. Mũtumia ũyũ arauga ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya matarania meciria-inĩ make. Itarakĩmũigua mwana witũ, itarakĩmũigua mĩaka 6 ũtakũigua mwana na ndagĩkuire wagĩthika-rĩ, ithe to nginya ũkĩmenye harĩa arĩ. Na tondũ thimũ nĩ ciagĩũkire ikuehia maũndũ-rĩ, rĩu to gakĩrigwo nĩkĩ. Ndarahũra nena namba cia andũ cia nyina ciothe nginya ciakwa nginya cia ithe. Rĩu nĩ waigua rĩu no ngakĩmaka ona ithe nĩ arahurũkire mweri wa 3 nĩwe tũthikĩte harĩ. Maũndũ marĩa monekete gũkũ mũciĩ kuma athiĩ, ũcio mwana kwa mwarĩ wa nyina akĩhurũka, mũrũ wa nyina nĩ acokire arahurũka, ithe nake nĩ acokire arahurũka. Rĩu maũndũ macio mothe no nĩ ngereire, no nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ no magĩthiĩ mathirĩte. Rĩu tondũ we ti gũkua agĩkuĩte Ngathika-rĩ, rĩu ithe tongĩ ũrĩa Ngai angĩkĩenda. Hihi nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Tukĩronio no haha Naivasha kũrĩa gwa thamaki. Mũirĩtu ũcio wakwa makĩona marĩ magĩthiĩ magĩtinda kũu na magĩthiĩ na mbica yake
magatinda kå na kwana haha itå nä awägete tä nä amuona akä gå ra thamaki mathiä no må rä tu maigire na mbica ĩyo nĩ mũhanaine gũtirĩ ũndũ ũngĩ wathiĩ na mbere mainũkie matamuonete rĩu niĩ ũhoro wake njũĩ nginya hau ũũ nĩwe kũheana ũhoro wa mũndũ ũcio. Tũkĩona na my sister ũrĩa mũkũrũ tũgĩthiĩ nginya Naivasha tũkĩmwetha kũu Karagita tũgĩthiĩ nginya Kamere tũkĩmwaga tũgĩcoka gũkũ na tũtanathiĩ rĩ my brother late nĩ twamũtũmĩte Ndeia tondũ hĩndĩ ĩyo ndĩiguaga mwĩrĩ wega ngĩmũtũma mena mwanake arika no ũcio worire magĩthiĩ nginya Ndeia kwa mũndũ ũmwe ũcio foreman ngĩheo namba nĩ bundi ũyũ ũmwe wa gũkũ tondũ bundi ũcio ndathire rĩrĩa my brother mathire Ndeia rĩ mathire makĩrwo ũhoro mũbango ũcio warĩ ho wa mathiĩ Busia magekĩre nyũmba yarĩ kũu Tairo no matiathire angĩkorwo we nĩ athire rĩ o matiathire na mũbango ũcio warĩ ho rĩu thutha wa gũthuthuria ũguo magĩtũra tũthi twethe mũndũ ũcio wĩtagwo Kamunguna tũmũrie kana kũrĩ mathire kũrĩ andũ matũmire foreman ũcio ũngĩ ndahoya namba ciake nĩ ndaimirwo nĩ bundi ũcio ũkoragwo gũkũ no bundi ũcio nĩ aheire ciake rĩu bundi ũcio mathiaga na my brother no rĩu ndahoya ũcio ũngĩ wĩtagwo Kamunguna nĩ maregire kũhe makĩnjĩra matingĩhe manjĩra matikũhe rĩ niĩ ngĩgĩikara o ũguo nĩguo rĩu twathire kũmwetha na gũkũ twerwo nĩoneka Naivasha tũkĩmũcaria no tũtigana kũmuona tona ndiĩ ndaigua ngĩhũra ngoro kana ũrĩa mũndũ athitũkaga ona ciana ici twaragio nacio wega makanjia mami nani tũtiona ona ithuĩ kũrĩa witũ takuĩte ndũĩ nĩ mwanake korwo arĩ na bamĩrĩ rĩ nĩ angĩcirĩtie gũcoka. Nĩ mũndũ ũhana atĩa kũrĩ ũrĩa ũngĩmuona? My brother reke tuge nĩ mũndũ nĩ anyuaga kanini we angĩkĩonekana nĩ mũraihu nĩ arĩ magego magundu na nĩ arĩ gĩkeno mũno na nĩ ikaraga ũguo agĩthekaga ũguo akahana ta arauna karitho we nĩ mũkeni no rĩu rĩtwa rĩake rĩa niki nĩ oĩkaine Fotea ona gũkũ oĩkaine Fotea ona guko ũrĩa waciarĩtwo guko ũrĩa ũciarĩte baba rĩ etagwo Potea nĩ gũikara agĩthiaga rĩu onake oire rĩtwa rĩu etagwo Potea tondũ ona gũkũ mĩako-inĩ makaga na mũthuri wakwa etagwo Potea guka witũ rĩrĩa anyuaga rĩ guka witũ tondũ nĩ anyuaga rĩ nĩgethetwo Potea rĩ okaga akinya harĩa magĩtigana na andũ a rika rĩake akamera we nĩ Potea rĩu agĩtwo Fotea tondũ ona gũkũ ũngĩũka no ũrĩrĩirie kwa Fotea mwanake ũcio witũ he hĩndĩ athiĩte no arĩ haha Ngarariga nĩ twamenyage Ngarariga arĩ haha Ngarariga no ndaikaraga atokĩte ndarĩ ikara ihinda rĩnene ũguo tondũ ona athiĩ twamenya haha Ngarariga rĩ no twamenyaga harĩa arĩ to makaga na mũthuri wakwa ũguo naga gũka mũciĩ nĩ twĩragwo nĩ aronwo nĩ marutaga na mũthuri wakwa wĩra my brother no 84 gũciarwo marĩ na mwĩhoko nĩ agacoka na mũciĩ. Niĩ thamiri ciakwa na ndiĩ ndahũra ngo ndiĩ ndaigua ndĩ na kĩmako atĩ mwana ũcio no akorwo akuĩte thamiri yakwa ĩnyinagia mwana ũcio arĩ o muoyo tondũ korwo nĩ arakarĩte rĩ agĩthiĩ rĩ ndangĩanjĩrire na rĩu acoka athiĩ rĩ nĩ twahũranagĩra thimũ no igũ na December arega gũka no andũmĩire thigũkũ ya December ta ĩno nake ndarie mami mũnene witũ nĩ athiĩ Dubai no ndanatiga tũhe mũcara no gũkena ingĩkena na njokie ngatho tondũ Ngai nĩaringaga ciama o ta ũrĩa aringagĩra acio marĩ mbere itũ ũguo nĩguo ndĩramina nĩagithiĩ Makinya nĩaringire ciama iria-inĩ njĩrekegĩa ciana ciake ikĩringa rĩu ona ningĩ muona ingĩkena njuge Ngai nĩ ũnjũĩ ndakwĩrio ngoti mũkuo akaima na thome tondũ nĩ oĩ kwao inyuĩ ciana citũ iria tũhetwo nĩ Ngai mwĩ ciana njega mũno no rĩrĩ ũgũthũkũma ti kũũru ona gũthiĩ gũcaria wĩra ti kũũru no muona wĩra rĩ mũndũ athũkũma mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ akamenya nĩ atigire mũciari na thutha ũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ nĩ makuhĩirio thimũ nĩ ciokire o harĩa ũrĩ hũra thimũ wĩre mami atĩ mami ũrĩ oho ĩndĩ oho na niĩ ndĩ oho ĩ no ndihetwo kamũcara karĩa ndĩraruta ndihetwo kamũcara rĩo ũrĩheo kamũcara rĩ waigua nĩ ũkũguthũka rĩ na ti waigua ũkagĩa na wendo tondũ wĩra ũrĩa tũmũrutĩire nĩ mũnene rĩu ta kana keha kanyitĩtwo ũguo rĩ Ngai gakinya nĩ gwĩtwana magũnaga na no iyo kaheo ithuĩ twĩra mũnene ciana citũ ndamũthaitha tũririkanei ona mũtegũtũhe kĩndũ tũhũragĩrei thimũ mami ndĩ oho twĩhona ciana cianyu no njega ona thoguo nĩ mwega na rĩu atarĩ ho rĩ no ngwĩre nĩ mwega atarĩ ho ũgoka ũkorage mami ndingĩkwĩra tondũ ndiũĩ kũrĩa warĩ ngwĩkwĩra njũĩ wĩha
Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wa mũciĩ wao. Simon Kuria Kimani kwanyu nĩ gĩtithia niĩ nĩ mamu wanyu o harĩ ũrĩ ongo nĩ ũranyona nĩ ngũbatarĩte nĩ ndĩrakũbatara ũke onongo nĩ ũraruta onongo no akĩgire mũciĩ na kũu rĩ ũkatu ũcoke nĩ ũgũcoka ũcoke tondũ ndingĩkĩgire ũthũkũme no ndaigua ngũnyoteire na toni ona ciana cia nyũkwa tondũ rĩu rĩ rĩrĩa wĩcirĩtie ũgagĩũka rĩ ũgoka gũkũ rĩngĩ ũkore nyũmba nĩ kuburi ũragia andũ mathire na nĩ gũthira twathirire tia gwĩtĩkĩra tũthire ũkatu ũtuone ithuĩ twĩho ũkotuone tũtirĩ na mbara tũkwendete mũno na hĩndĩ twerĩtwo nĩwonwo Naivasha na ciana cia nyũkwa mĩna Wanjirũ magĩthiĩ kuo mena mũriũ wa kũrĩa kwa Gathũngũ atĩ nĩwe ũkuonaga na kuu ũkĩgũra thamaki na matindĩ kuu maigũcaria mena mbica yaku na matigana gũkuona ona gũtirĩ mũndũ waigi no ũmwe atĩ mũirĩtu maigi atĩ nĩ mũhanaine na airĩtu acio magĩthiĩ mũno atĩ gũka atĩ mwarĩaga haha mwageraga haha na hatirĩ handũ wonekire ũkatuenda ũkatu nĩ ngũbatarĩte o ũrĩa ũtariĩ ndũgetigĩre gũka ũtirĩ na mbara gũkũ ũkatu ũmenya kĩrathi na mbere na ũrĩa kũhanĩkĩte ũkatu tamenya rĩu maũndũ marĩa mathiĩte gũkũ na mbere angĩ ndũkamakora o ũkiuga hihi ngũthiĩ mweri ũyũ ndinona mbeca ngũthiĩ mũico wa mwaka ngũthiĩ aca ona mũndũ nĩ akombaga mbeca akomba mbeca tondũ no ũgũcoka rĩ ũkaheo mbeca ũgateng'era harĩa ũkwendaga ona mũndũ nĩ akombaga mbeca akagũra kĩrĩa akwendaga na agacoka akarĩha. My brother Simon Kuria kana Potea twĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ nĩ tũkwagĩte kwa ihinda na aciari akwa nĩ magereire ihinda iritũ mũno tondũ ona baba arwara nĩ ũndũ waku tondũ baba witũ akuire akiugaga tũthi tũgagũcarie nĩ tondũ onakwe nĩ atwĩrire tũtigĩrĩre nĩ twagũcaria na nĩ arwarire ndwari mũno nene nĩ ũndũ waku ũkatukuria nĩ tondũ ona mami no aracaya nĩ ũndũ waku nĩ tondũ gĩikarĩte ihinda iraihu mũno tũtarĩ twakuona ona ciana citũ no cicayaga nĩwe tondũ ona andũ aingĩ maikaraga makarota tau nĩ hũragĩrwo thimũ nginya nĩ Eunice wa mĩrĩ witũ akanjĩra tata mama ndorĩte ũkamuona arũgamĩte handũ ngari-inĩ na no agoka o niĩ mwenyewe no ndotete tũcamanĩtie nawe na ngagwĩta Kuria witũ ũkandora na ngagũcokia gũkũ mũciĩ nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete ũkatu. Simon Kuria Kimani na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Potea kaĩ warutithirie rĩtwa rĩu wĩra ũgĩthiĩ na ndũcoke na mũciĩ mĩaka 6 nĩrĩkĩtie gũthira kuma waima kwanyu mwena wa Gĩtithia Rari kaunti-inĩ ya Kiambu na ndũigana gũcoka na mũciĩ. Mami wanyu nĩ atũtarĩria ũrĩa arĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria akĩũria kana mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgacoka na mũciĩ. Ũguo noguo arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ maraigua nĩ kĩeha kĩnene. Wathire kũ Simon Kuria Kimani? Njĩtagwo Simon Kibe.